Urari muthenya wa gikeno kuri akuru na andu aria mari na mawathe ngurani kuma matura-ini matiganite wa ndini ya Gathanji thutha wa kugia na mweke wa guthurimwo ũgima wao wa mwiri, gutugwo na indo itiganite gatagati-ini ka uteithio ungi, na thutha ucio mararika kunogora miri na meciria mao kugerera nyimbo cia tene. Akuru aya magunikite na mirengeti, irio cia kuruga hamwe na indo ingi cia kumateithia muturire-ini. Atongoria gikundi giki makiuga matacukitie ikinya ria kurugama nao nigetha kumonia wendo. Na gacokeria Ngai ngatho ni undu wa kuhotithia members a Champions Charity Foundation gukorwo makihota mena wendo munene muno ona guthie thabari ndaya muno nigetha moke matuge na makenie aria mena maundu matiganite. Oho matariirie bata wa kurora akuru na andu aria mari na mawathe, amu aingi ao makoragwo marorete iguru uteithio kuma kuri andu a wendi mwega, uge wao ukinyitwo mbaru ni atongoria amatiganite. Kirora thiini wa kihinda kia Easter ni ingiuria andu kana mundu o wothe o kiria kinini ungikorwo wina kio ni wega gucokaga na mucii na kuheana back to the community. Maroiga gucererwo kwa mbeca iria maheagwo ni thirikari ni undu ukoretwo ukirituhia uturo wao na njira nene, guku andu makinyiririo kurora aciari ao niguo kumatha kirathimo. Kuma rucini makoretwo guku makimatungata tukamarugira, na thaa ici o mundu mukuru hari ka package karia twamanengera nigetha mathie makenete na mone ni turameciria. Akuru aria twaraniirie nao ni makenereire uteithio uyu na gutuika ni matariirie na kwendekithia mongererwo mbeca iria maheagwo ni thirikari, amu ngarama ya uturo ni mahatiriirie. Tihota guthi kurima ni tondu ni tukurire riu tugakorwo twina mathina, ndungiona gya kuria ndungiona gya kunywa turi wathie kurima hau gacamba boy no gatingijigana. Riu twina mathina karundo korwo mwarumbuania na andu aria akuru tamenya na irathimo ni mukuona thiini wa Mwathani. Handu-ini ya Kameme TV kuma Gathanji kaunti-ini ya Nyandarua, ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.